Macindano marĩ ngumo ma ngũthi cia ũtwarithia wa ngari cia mahenya marĩa merĩgĩrĩirwo kwambĩrĩria tarĩki 22 mweri ũyũ gĩcigo-inĩ kĩa Naivasha nĩ marugũrĩtio nĩ President William Ruto igongona-inĩ rĩrĩa rĩrarĩ thingira-inĩ wa Iregi kaunti-inĩ ya Nairobi. Today is formally designated as the official unveiling of the platinum anniversary of the Safari Rally, Kenya's iconic contribution to the world's Rally Championship Series, and the occasion for the activation of the Sports and Creative Economy Master Plan. Mahenya maya marĩ itĩna-inĩ rĩa 7 harĩ matĩna 13 na mambĩrĩirie mweri-inĩ wa mwambĩrĩrio bũrũri-inĩ wa Faranja, na gũkũ bũrũri-inĩ ngari cikahũrwo cabi kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Park ithiĩ kĩharo gĩa Kasarani mbere ya ciũmbũrithĩtio mbĩri nginya mũciĩ wa Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru. Over 70 thrilling years, the Safari Rally has contributed a singular spectacle to global motorsport. Conducted over rugged terrain set against dramatic sequence of picturesque landscape, the rally takes drivers through extremely challenging courses, abounding with variety of flora and fauna in our country. Oho igongona-inĩ rĩrĩ, President Ruto nĩ arugũrĩtie mũbango wa Talanta Hera ũrĩa nĩ wa kũhotithia ayuthi kũgunĩka kĩmbeca kumana na taranda na iheo ciao. Talanta Hera Master Plan will mobilize sectoral stakeholders, including schools, federations, clubs, private academies, and other partners in a robust, inclusive, bottom-up endeavor to deliver 6 key outcomes. The first, of course, is the revival of sport from the grassroots through satellite sports academies, beginning at the school level, through community to regional stadia, which culminate in the Kenya Academy of Sports at the national level. And if I landed in Kirinyaga, I would say, Talanta Hela ni besha. Now, can you imagine if we broke it down to all our languages so that people can really appreciate what we are saying by this word monetizing? Minister wa mathako Ababu na Mwamba augĩte nĩ marang'ethanĩra na thĩna wa ateng'eri a Kenya kũgiritanio na ũhũthĩri wa ndawa cia kuongerera mĩkiha hinya. Between Athletics Kenya and the National Olympics Committee and government, we are waging a total war against doping. A total war against doping. And we are saying we shall win the war against doping. Mahenya maya ma Safari Rally magucĩrĩirie matereba 40 hamwe na warĩ tũmwana twĩrĩ na atumia. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana.